Kagio homeboyz maraigirire kiharo kia muciĩ cukuru-inĩ wa Kagio makanyitwo nĩ timu ya 11 Stars FC. Anake a muciĩ makĩandĩkithia ũhotani wa bao 2 gwa kĩbũgũ thutha wa ndagĩka 90 na gũtuĩka timu ya gatatũ kwigatira tigiti wa raundi ya timu 8 njega. Ngucanio ya kerĩ ĩrarĩ gatagatĩ ga timu ya Kagio FC na timu ya Ndaba FC. Na thutha wa ndagĩka 90 gũtirĩ timu ĩraigua kũinũka, o timu ĩbungĩte bao 2. Referee ndararĩ na wĩkĩtika kũiganĩra gĩathi na njamba cia Kagio na Ndaba mũthenya wa rũciũ rĩrĩa timu cigacemania o kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kagio gũthaka ngucanio ya njoko. Ngucanio ya rũciũ nĩ ĩkaihũria ithabu rĩa timu 4 kuma mwena wa Kagio na iria iratharĩkanĩra kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Kagio, mbere icio ingĩ igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Sagana. Kiumia gĩũkĩte nĩ raundi ya quater final ĩrĩgĩrĩirwo kwanjĩrĩria thengia ya mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana. Timu 4-8 nĩcio ikĩgatĩra tigiti wa raundi ya semi-final. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata wa Njohi.